Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Azimio oka gũtiriha ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa mĩrũrũngano ya thikũ 3. Onjoria na mũingĩ Nairobi gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao na gũtirĩ mũcemanio ũtabanirio. Ngwatanĩro ya athondeki a indo ĩrauga bũrũri ũrathiĩ hathara ya mabirioni ma mbeca o mũthenya. Minister Kindiki gũthiũrũrũka Nairobi kwĩyonera ũrĩa onjoria macokereirie wĩra. Haria hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩgũtarĩria marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 21 mweri wa 7 mwaka nĩ wa 2023. Tũgakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ mũthenya ũrĩa o rĩngĩ twatinda tũgĩtara hathara ya mĩrũrũngano na gũgĩtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ kũratuĩka ndĩnekĩka na gĩkĩro kĩrĩa hihi ĩratanyĩtwo, na nĩtũgũgĩkorwo tũgĩgũtarĩria maya mothe thĩinĩ wa mohoro maitũ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ. President William Ruto omĩrĩirie a Kenya atĩ amagitĩire hamwe na indo ciao kumana na mũndũ o wothe ũngĩkorwo na itanya kana ithugunda rĩa gũthũkia thayũ wa mũingĩ na kwananga indo ciao mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ atongoria a mwahũ wa Azimio. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua merĩte borithi mathiĩ na mbere kũmenyerera indo cia mũingĩ. The same way we said we are going to get rid of extrajudicial killing is the same way we are committed to making sure that there is no impunity. You cannot, at the same time, while we get rid of extrajudicial killing, you cannot introduce impunity that you can destroy people's property, you can cause mayhem, you can cause anarchy and get away with it. You will not. The same way we have said everybody must respect the rule of law. And we are asking our security agencies, our law enforcement officers to be thorough, to be firm, and I want to commend our security agencies for being professional in how they have handled all these people. Criminals must be dealt with firmly, decisively, and made sure that everybody respects the rule of law and we don't encourage impunity of any nature. Na wale ambao wanafikiria kuna time ya maandamano, I hope by now you have seen that huyu president sio wa kutisha. Na pia our security forces, police wetu, na washukuru sana for your patriotism, for your professionalism. Na mimi nataka kuuliza, ile task force ilikuwa formed ya kuangalia maslahi ya polisi wetu, waharakisha hiyo kazi, tuongeze polisi wetu mshahara kwa sababu wanafanya kazi mzuri ya kuprotect mali ya umma na kusimamisha maandamano. And I want to encourage you, Your Excellency, that when the house is being built, the foundation is only the difficult one. Yourself and your deputy president and the rest of your cabinet and your team, hold on, do not give up. Sometimes things might seem to be very tough, but I want to tell you there are many people who are praying out there. But we fail to recognize that there are criminal elements that have taken advantage of the demonstrations that were called by those in the opposition. And we have seen even armed groups engaging our police officers with arms. Honorable, Your Excellency, Mr. President, the day before yesterday in Kangemi, there was a group that fired at police officers. And we are lost at what the police are expected to do when criminals using firearms are firing at police officers in the disguise of demonstrations. Our police officers must be firm to maintain law and order, and we must continue encouraging them. Mĩhang'o ya wonjoria gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi yatinda ĩgĩthiĩ na mbere o ta mũtugo, gũkũ maabitha a borithi makĩgacĩrithia ũgitĩri gũtigĩrĩra gũtirĩ arũrũngani makuona mweke wa kũingĩra taũni. Kĩharo-inĩ kĩa Jeevanjee kũrĩa gũgũtanyagwo gũtabanĩrio mũcemanio wa mũingĩ gwatinda kũrangĩirwo nĩ mbũtũ cia ũgitĩri. Masiwadia wa Mũrĩithi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thikũ ya kathatũ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa ĩretĩtio nĩ atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio Oka kĩbaro-inĩ kĩa Jeevanjee nĩkuo arũrũngani mararĩ magomane, ĩndĩ kĩbaro gĩkĩ gĩkũiyũire maobithaa ma borithi arĩa matangĩrekire arũrũngani gũkubĩrĩria. Taũni-inĩ onjoria matinda mĩbango-inĩ ya o mũthenya ona gũtuĩka maugĩte thikũ ya kathatũ ya mĩrũrũngano matikoretwo makĩendia na kũbeana motungata ta ũrĩa maramenyerete. Wĩra ndũkoretwo wĩ mwega kuma maandamano manjĩrĩrie nĩ tondũ nduka nĩ irahingĩtwo, andũ a biacara ona ngari itirokaga, no rĩu kumia ũmũthĩ tũrona andũ nĩ manjĩtie gũcoka, although wĩra ndũrĩ ũracoka raini. Mũtu nĩ andũ marute wĩra, mahe president witũ Ruto platform ĩrĩa agũthondeka mawĩra, andũ mone mawĩra. Ona gũtuĩka endia no mabingũrĩte nduka marĩ na mwĩhoko agũri nĩ megwĩkinyia, maugĩte marĩ na guoya mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere onao nĩ mekũremwo nĩ kũroka amu gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Maandamano si juu ya Raila, it's not about Raila, it's not about Ruto, it's about the cost of living. Wĩra wĩ thĩ hau tondũ tũ interactaga na andũ aingĩ mũno. In fact Kenya tũiganĩte ithuĩ enyewe, ũyũ agoka na wĩra ngaruta ngakorwo nĩwe gĩtonga gĩakwa na niĩ rũciũ nĩ ndathiĩ kũrĩha mũndũ nĩ gĩtonga gĩa ũcio ũngĩ, tũiganĩte ũguo. Nairobi ya kĩanda thoko-inĩ ya Mũthurwa tũrakora onjoria mwena wa irio marĩ mawĩra-inĩ mao makiuga endia a matunda na irio ingĩ iria ithũkaga na ihenya, makiuga endia a matunda na irio ingĩ iria ithũkaga na ihenya nĩ mathiĩte hathara nene amu ikoretwo ikĩorera thoko-inĩ nĩ kwaga agũri. Rĩu kwĩ hĩndĩ tũrateire matunda maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũrũrũngana, no rĩrĩa gũtarĩ marũrũngano customer nĩ ciũkaga. Kumana na hathara ĩno onjoria mendekithĩtie atongoria magĩe na kwaranĩria nĩguo mabote gũtwarithia mĩtũrĩre batarĩ na mĩhĩngĩca. No twende tumaiguane, matige kwĩhũranĩra ithũri, macokanĩrĩre, mũndũ enyihie, ũrĩa ũngĩ enyihie, maiguane nĩguo tũgũkorwo twĩna kamweke ga kũruta wĩra tondũ gũtirĩ ũtabati ũrĩa ũngĩ. Rais na kiongozi wa chama cha upinzani Raila Odinga wakuja pamoja wasungumze, kwa sababu saa hii maisha ni ngumu sana. Atongoria anene ngwatanĩro-inĩ ya Azimio matineyumĩria gũtongoria mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari thikũ ya kathatũ kĩrũmanĩrĩrio itigĩte hathara ya ikuũ, nguraro na wanangĩki wa indo. Ona gũtuĩka gũtirĩ arũrũngani meumĩririe kĩbaro-inĩ kĩa Jeevanjee, maobithaa ma borithi matinda makĩbũra mĩriũngo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri, gũkũ onjoria makiuga thikũ ithatũ cia mĩrũrũngano iria ikoretwo ciamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, wonjoria ũkoretwo thĩ na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩbaro-inĩ kĩa Jeevanjee kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Wadia. Nake minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki nĩ athiũrũrũkĩte kona itiganĩte cia taũni ya Nairobi agĩthiĩ magũrũ arĩ njĩra ya kuonania gũcokereria kwa ũgitĩri na mĩhang'o ya wonjoria. Kindiki aumire thitĩnji-inĩ ya mbathi ya Kencom magũrũ agera barabara-inĩ ya Kimathi Street mbere ya gwĩkinya ceceni-inĩ ya ũhoria wa mwaki kũrĩa anyuanĩire cai na endia a mĩarĩro mũkawa-inĩ ũmwe. Njenga wa Wambui atindania na Kindiki taũni gatagatĩ. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ahiũkĩte taũni ya Nairobi magũrũ na kuonania atĩ kũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano rĩu kwĩna ũgitĩri wa kũigana na nĩkĩo etwarĩte we mwene gũthiũrũrũka na gwĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. Habari zenu, muko salama? Asante. Rita rĩrĩ uma wika na ta mũthuri ũyũ athianirie nake o ndagĩka ĩkuhĩrĩirie ĩmwe no ndanauma amenyete nũ mekũgũthanaga ciande nake mathianĩtie kuona uma thimũ-inĩ. Kuma haha arorete Kimathi Street arĩa megũcemanagia nake mekuoyaga kanya gaka kũmũgeithia no rũgendo rwake ruma gũthiũrũrũka kona itiganĩte taũni ya Nairobi kuona ũrĩa wonjoria ũrathiĩ na mbere. Thutha wa maobithaa a borithi kũhukia mĩrũrũngano ĩrĩa yumĩte tabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Jivanjee, Kĩbĩra, Kamũkũnji na Imara Daima. Minista Kindiki arĩkĩrĩirie rũgendo rwake mũkawa-inĩ ũmwe hakuhĩ na nyũmba ya Bazaar kũrĩa anyuanĩire cai na mũingĩ gũkũ agĩthing'ĩrĩria thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia thayũ kũrĩa guothe gũkoretwo na mĩrũrũngano. Nchi iko salama tuko. Leo umeamua kutoka nje kuangalia vile hali inaendelea. Yeah. Unafanya kazi mzuri. Asante sana. Thabarĩ ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩathiũrũrũka matũra matiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kuonania thayũ nĩ ũrĩkĩtie gũcokereria kumana na wĩrutĩri wa rũhonge rwa ũgitĩri. Ngeribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Thengiũ Njenga wa Wambui nĩ riboti ĩyo na ihinda rĩrĩ mwĩroreri ngũkũyoya kahinda kanini tu twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria. Tũtininĩte marĩa tũkũharĩirie nĩ amu kĩondo gitũ kĩ mbemba-inĩ ũguo nyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town nyũmba itirĩ ciaga akombori nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Tatuko macani uramenya bonus ndiraumire. Atia? We, muri o macani nina na muri gwa ndagima ni mararugoria mugunda mwero kuria mai mahiu. We, nduraga tutiga. We, netathie transport ne toho. Haya, niguku. Ii gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kia Longonot nikio kiria. SGR ni weria. Na guku bei ni ciringi 485. Mena taito. Haya. Ika wagithaka. Macani magiteirwo. Nyita nyita. Na tiga uguo na maneimbari nimo maya na to guku mena broti ingi kuria Kangundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga ndagima na kuga na gwĩka. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ rĩu na mbere na mohoro maitũ. Itugĩ cia Azimio rĩu nĩ citarĩirie itũmi cia kũrega kũnyitanĩra na arũrũngani mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrathiaga na mbere ya kiumia gĩkĩ. Raila Odinga akiuga ararĩ na homa ya mũgwatanio na ũguo ndagĩtarĩ wake aramũtara eherere mũingĩ. Nake Kalonzo Musyoka anyitĩrĩire atĩ mũciĩ wake ũkoretwo ũrigicĩirio nĩ maabithaa a borithi. No ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, barothi a mabũrũri ma Amerika na ma Rũraya mauma na mũcemanio na Kalonzo kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũbango ũrĩa ũkĩte thutha wa kuga no nginyagia thirikari na mũng'ethanĩro ciunanĩre njũng'wa nĩguo kũnina gĩthagathago kĩa ũteti. Muthenya wa gatatũ na wa mũthia wa mĩrũrũngano ya ikereka rĩa kiumia gĩkĩ ya kũng'athĩria thirikari ĩrĩa ĩtanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ũrĩkĩrĩirie na ũrugarĩ mũkunderu wa arĩa meyumĩrĩtie mũng'ethanĩro wa maabithaa a borithi na arũrũngani rũgongo rwa Nairobi ũkĩonekana mwena ũmwe tu wa Kibra, na o rĩngĩ itugĩ cia ngwatanĩro ya Azimio citionekanĩte o tiga rĩrĩa cieyumĩririe gũcerera mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka gwake mũciĩ. But Kenyans need to know that they are the source of power in this country. They are the ones who are seized of the sovereign power, and they have demonstrated it in the last 3 days. The defiance has been very, very successful so far. So far, we take note of the fact that business has essentially come to a standstill across the country as a way of people demonstrating their disappointment at the direction the country is taking. Itugĩ cia Azimio nĩ ciheanĩte itũmi cia kwaga kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Raila Odinga akaunti-inĩ yake ya Facebook akiuga akoretwo arĩ mũrwaru homa ya mũgwatanio ĩrĩa ĩratũmĩte arũgamie mĩcemanio yake yothe. Nake Kalonzo Musyoka augĩte atĩ mũciĩ wake kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ũkoretwo ũrigicĩirio nĩ maabithaa a borithi na ũguo ndangĩrahotire kuma nja, ũndũ ũrĩa ũkanĩtwo nĩ ministry ya ũgitĩri. No kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Kalonzo auma na ageni a mwanya arĩa nĩ barothi a mabũrũri ma Denmark, Amerika na ũrũmwe wa Ngeretha. Barothi aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka arũgamĩrĩri a mabũrũri matiganĩte arĩa matarire thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro maunanĩre njũng'wa kũnina gĩthagathago gĩa ũteti kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ. Raila Odinga akaunti-inĩ yake ya Facebook ongereire atĩ we ndarĩ aracemania na barothi wa bũrũri o wothe. Watoto hawa wakiwawa, Americans were closing trade deals in Nairobi when Kenyans were being killed. Today we ask you And we have sent Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to meet you. Where do you stand? With the people of Kenya who are being killed, or with the dictators of Kenya? We draw the line. Today you must choose. Atongoria a Azimio o rĩngĩ nĩ makũmithĩtie hinya ũrĩa borithi mahũthĩrĩte kũng'ethanĩra na arũrũngani ao, na maugĩte atĩ ũyũ ti ũndũ wagĩrĩire kũmaguoyohia magĩbanga kũritaritũhia mũrurumo wao wa kũng'athĩria thirikari kiumia gĩũkĩte. Mwena wa Kiminini kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, mathiko-inĩ ma Edward Wekesa, ũmwe wa andũ arĩa marekwĩrwo moragirwo nĩ borithi mĩrũrũngano-inĩ ĩno, mũtongoria wa DAP Kenya anyitĩrĩire atĩ thirikari ndĩrĩ na wendi wa kũhingia ciĩranĩro ciayo cia kambĩini, makĩria kũhoroheria Akenya thogora wa Thengio wa weru nĩ riboti ĩyo. Na mwĩroreri, ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa mwena wa Karen, kũrĩa President wa kana Uhuru Kenyatta araranĩria na andĩki a mohoro. Tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa arauga. I will now do the best that I can do to defend my family. Mr. Retired President, you called a Jubilee Delegates meeting on the in 22nd, I think, February or May. And the question here is, don't you think that is a form of maybe actively participating in politics, trying to iron out? No, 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 no. And I said it when I was even right there on the platform. My idea and my plan was always to surrender my party. But what I completely rejected was the coup that was planned by this government to take over my party forcefully. And I said, let the members decide. But I will not. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mwena ũcio wona mĩtambo yagĩra, no ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ na mbere na mohoro, kũrĩa atongoria a ndini itiganĩte morĩtie kũgĩe na ndundu ya kĩbũrũri kũrũmĩrĩra njũkanĩrĩro iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ ga thirikari na atongoria a mũng'ethanĩro. Nginyagia rĩu borithi nĩ moragĩte andũ 27 na raia makaherithio hatarĩ gĩtũmi na gũtigwo na kĩgirĩko. Nĩ makũmithĩtie ũhũthĩri wa rithathi, makiuga borithi mahũthĩre matharaita mao kũgitĩra mũingĩ no ti kũraga. It is very worrying that during the demonstrations witnessed since the beginning of July, we have documented 27 persons shot dead by police during demonstrations. This cannot continue and must be brought to an end immediately. Borithi matikahũthĩre live bullets kũraga andũ, tondũ tuona rĩu andũ nĩ makinyire 30 arĩa moragĩtwo. Nayo arĩa mara demonstrate matikae kũhũthĩra mahiga kana gũthiĩ makĩiyaga kũbunja nduka ciene, ũcio nĩ ũmaramari na ndwagĩrĩire. Therefore call upon the Inspector General to guide the officers on legal and humane approaches. On their part, we call upon organizers of demonstrations to ensure that their supporters adhere to the rule of law and do not provoke or attack the officers. We appeal to all of us to adopt a new form of maandamano by demonstrating peace and calm. Embrace dialogue for the sake of the nation. We appeal for a resumption of bipartisan talks with a single agenda of facilitating the reconstituting of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. Say. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wĩ mwega, Rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku, aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade, kũriganĩra kanitha wa Catholic. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Tigĩrĩra wekĩra oda yaku app-inĩ ya Kopia kana harĩ agent waku. Ririkana wagũra indo gwa Kopia tũgũkinyagĩria nginya kũrĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi, amu twĩna ma agent makĩria ma 60,000 icagi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ingĩ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Tigĩrĩra nĩ waheo thogora mũbacĩrĩre wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Imara Lands Investments Limited ikoretwo ĩrĩ mĩaka 3 ya ũheani wa title deed kũrĩ we mũigithia. Jumamothi mweri 29, the 29th of July, nĩ tũragwĩtĩra igongona-inĩ rĩa ũheani wa title deed nĩ kũrĩa Maxland Hotel, Juja. Rĩu tũkũreheire 3% anniversary discount. Joska 499,000, Nakuru 295,000, Nanyuki 225,000, Matu 200,000, Horazimo 0717 444 333. Mara Land Investments Limited, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets. From Tropical Brands. Tigukuhĩrĩria bypass Asha nĩ kũhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera. RD Properties Limited twĩna broti cia 40 by 60 Ruiru Murera na mũgũnda ũyũ ũkomeire Greater Eastern Bypass. No ake mũciĩ kana nyũmba cia ũkomborithia tondũ bypass ĩno yekĩrwo rami broti ici nĩcio cikahaica bei makĩria. Thogora nĩ 1.9 million nacio title deed ciĩ tayari. No kuona broti kũrĩha na kũinũka na title. Thimũ nĩ 0740 650 650 kana ũtũcerere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kũrigania na Ruiru Bus Park. RV Properties Limited, the best investment on earth is RV. Ndona haria ke nĩ kĩ haria? Ndona haria mwanake urenda kwiyũraga. Woi, nĩkĩ ũrauga? Ona watho ũrĩa twĩnaguo wa marriage law nĩugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũtiganĩte na mũndũ for more than 12 months, mũkoragwo mwĩ ripe for divorce. Hura star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, nĩ twacokereria tũhiũkĩte iharo-inĩ. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere cia mathukuru ma secondary kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley taũni-inĩ ya Nyahururu irorete kũrĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mbĩtĩka ici cingĩrĩte gĩkĩro gĩa quarter finals, na timu iria ikũhotana igacemania mũthenya wa rũciũ Jumamothi nĩguo gwetha timu iria ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra gĩtarũ kĩu kĩa Rift Valley mbĩtĩka-inĩ cia kĩbũrũri iria ikahanĩka mweri ũkĩte wa kanana kaunti-inĩ ya Kakamega. Nĩ tũrona gĩkĩro cia mathako nĩ ciũkĩrĩte mũno. Ta rĩu ũngĩrora kĩharo gĩkĩ kwĩna financiers ingĩ mũno mokĩte kuoya ciana magĩciria nĩ ikũjoin irabu iria cia nanja. Kuma ira tũkoretwo na andũ kuma nanja, andũ a timu iria nene ta Ulinzi me gũkũ na nĩ mararora. Ta rĩu mũthako ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ wa St Anthony versus Menengai, na andũ othe maihũrĩte kĩharo makĩwĩrorera, na twĩna andũ marenda kũrora athaki mamatware timu-inĩ yao. I can see a lot of talents among the young people. I would wish that the schools in one way or the other to come together to form an academy out of these sports, because these youth need to be given a chance. We need to develop the talent, and as a county, we are developing a talent, academic talent center where the best students from our county will be trained and marketed for their talent. Timu ambazo zitachaguliwa kuendelea itakuwa ni timu moja moja kwa kila discipline, na hiyo ndio itawakilisha mkoa wa Rift Valley katika michezo ya kitaifa ambayo itafanyika kule Kakamega kuanzia tarehe 5-6. Na hau mwiroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. No ngakũririkania atĩ nĩ tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda makĩharĩrĩria, na koguo ndũgathiĩ haraya, tũcemanie wona ciĩhanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mamwe ma mohoro macio nĩ gũgũtarĩria nĩ mbeca cigana bũrũri ũrate o mũthenya kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko uma Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega.